No singongo mogoko njamba ya kangema wende ingerera mbare no ninenyo ize ibangoi na wambĩrĩrie kagĩmo mĩroretie gatanga na warugi na kerũri maiganĩre mbahaca. Ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ kĩndũ kĩmwe kĩgũmĩire andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mũno makĩria mbeũ njĩthĩ, aingĩ ao makĩremwo kwĩruta mũtũrĩre-inĩ ũcio. Kiu mbaya sana. Tuko na kiu mbaya sana. Tunataka hii container full. Aingĩ arĩa maingĩranĩtie na mĩtugo ĩno nĩ maremetwo kwĩruta, kũrĩa aingĩ ao makuĩte na angĩ mageka maũndũ ma ũrathoni. Tumekunywa na tuko sawa, lakini hao maskari wanaharibu kuchukua hii pombe, wangetuachia. Mbara ya kũhĩtana na biacara cia wendia wa njohi njĩkĩrĩre mũkana hamwe na wendia wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mbara thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere kuma mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta mwaka wa 2015 anĩrĩra mbara ya kũnina njohi cia ibango gũkũ bũrũri-inĩ. Every single den na ile yote ambayo iko haramu yote imwagwe yote straight, na hakuna discussion. Kumana na mbeũ njĩthĩ kũninwo nĩ njohi cia ibango, aini aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũheana ndũmĩrĩri kũgerera nyĩmbo ciao cia gũkũmithia biacara ĩyo. Oi, ma nĩ matwĩkire ũru, nĩ matwĩkire ũru magĩtũthũkĩria nake, nĩ matwĩkire ũru magĩthũkia rũciũ rwitũ, arĩa njohi cia ibango Kenya Ngai aromũthũra. Iye no singongo mogoko njamba ya kagema wende ingerera mbare no ninenyo ize ibangoi na wambĩrĩrie kagĩmo mĩroretie gatanga ina warugi na kerũri maiganĩre mbaca. No rĩrĩ, mũndũ no erute ũkombo-inĩ ũyũ? Cemania na Gregory Mũciri Peter kuma mwena wa Kirigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa hau kabere gwa kahinda ka mĩaka 17 akoretwo ũkombo-inĩ ũyũ gũkũ thutha-inĩ agĩtuĩka wa kũgarũrũka na gũkorwo arĩ ũteithio kũrĩ andũ arĩa maremereirwo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio. Ndakoretwo na thĩna wa njohi na ndawa cia kũrebia kwa mĩaka 17 na ũgakorwo wĩ thĩna mũnene kũrĩ niĩ na family, no nĩ ndacokire Ngai akĩndeithia ngĩthiĩ rehabilitation na ngĩthondekwo, na kumania na hau nĩho ndagĩire na passion ya gũteithia arĩa angĩ me thĩna-inĩ ũcio ndarĩ naguo, tondũ kuma hau nĩ ndathire thukuru ngĩanjĩrĩria na gũthoma certificate ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia, ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩthoma diploma yacio, kuma hau ngĩthiĩ ngĩthoma psychology, nĩ njokete ngacoka ngathoma ũhoro wa gũthomithania wa nĩ TOT, nĩ njokete ngathoma drugs prevention science na tũmathomo tũngĩ ndĩrongera tondũ ndĩreka universal treatment curriculum. Mũciri agĩtarĩria augĩte nĩ erirĩte mũno makĩria kuona ũnini wake wothe aitĩrĩire thĩ, kuona rĩu angĩrĩ haraya. Niĩ ũhoro wa njohi ndanjĩrĩirie ndĩ Kanunga High School, that was in 1996, kũrĩa ndonire kũranyuo tũcohi ũguo, tũkĩanjia kũnyua nyua, ngĩona nĩ kũragucio bangi, ngĩanjia kũgucagucia. By the time ndaimaga Kanunga thukuru niĩ I was already an addict. Nĩ twanjĩtie nginya conflict thukuru, ta rĩu mũciari wakwa nĩ agũrĩte waya nyingĩ mũno kũu thukuru, waya cia kũiriga, tondũ wa ciniki wa mbere no nginya ingĩacinikire gũthiĩ gwetha indo ici, no nginya ingĩaire indo cia andũ arĩa angĩ, tondũ already pocket yakwa ndaninaga tene nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwendia kũu. Rĩu rĩrĩa ndaimire Kanunga nĩ ndaimire njũĩ ũhoro wa bangi na njohi na kĩ, rĩu na ndoka gũkũ ngĩnyua biũ, kũringana na atĩ nginya cousin ciakwa nĩ matũmagĩra, rĩu ndokire ngĩnyitana nao nĩ kũnyua, rĩu ningĩ gũgĩtuĩka ningĩ nĩ kwendia indo ciakwa cia mami cia kĩngĩtuĩka nginya ta mũici, gũcoka gũgĩtuĩka ningĩ nĩ kũruta mawĩra ma gĩko, tondũ nĩ twaingĩra nginya cioro kũruta mai, mũndũ akona cost ya kũgĩta exhauster nĩ nene, agatwĩta tũgatinda kũu ũtukũ tũkĩgucia mawĩra mena gĩko, na hatirĩ ũndũ itangĩekire niĩ nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũnyua. Nĩ ngoretwo thĩnĩtio mũno nĩ njohi na ndawa cia kũrebia mũno nginya ĩka affect family itũ, ngakorwo ona niĩ arĩa twaciarĩtwo nao arĩa tũrĩ a marika mamwe nĩ mathiĩte na magathiĩ na mbere mũno makandiga, tondũ mĩaka ĩyo ti mĩaka mĩnini, tondũ ũnyinyi wakwa no tuge wothe ndaitĩrĩire thĩ, na kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩandrivire mũno nĩgetha tũgerie gũ-save arĩa angĩ mangĩkorwo makĩenda kũingĩrĩra maũndũ mau, nĩgetha mabamĩrĩ mao matikanakorwo na mathĩna ta mau. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ njohi-inĩ ĩyo na ndawa-inĩ cia kũrebia, niĩ maũndũ marĩa yanyonagia kana maũndũ marĩa ndekaga nĩ nyonaga ngona mau ti maũndũ mangĩkwo nĩ mũndũ mũgima, tondũ ndekora rĩngĩ nĩ nyuire bangi ndatukania na njohi, ndoka ndanjia gũtemanga itingĩ cia thitima, nĩ thire rĩngĩ nĩ ndutire ngũrwe kiugũ ya cia my sister, nĩ nyanjirie gũcithĩnja, Nĩ ngeririe kwĩyũraga. Maũndũ mau magakorwo nĩ maũndũ marangia ona niĩ, tondũ ũndũ ũyũ gũtiga wĩingĩrĩire ti ũhoro wĩ raithi ona hanini, tondũ rĩrĩa aingĩra thĩinĩ wa brains, na nĩkĩo tugaga nĩ mũrimũ ũnyitaga hakiri, gũkoragwo onawe ũkĩenda gũtiga ndũngĩhota, hinya waku we mwenyewe, tondũ hakinyaga handũ, tondũ ĩthiaga na phases, gwĩ kũgeria ũgathiĩ nginya ũgakinya kũrĩa chronic phase. Na rĩu gũtiga gwakorwo kwĩ ũndũ wĩ mbara, tondũ kwĩna withdrawals, nĩ ũraiga ndũkũnyua, ũgekora ũkĩinaina ũtukũ, ũkaigua nginya ũgĩtwo nĩ mathauti mataiguĩkana nĩ nakũ, ũkaigua nginya nĩ ũratambwo nĩ iroboto citaraiguĩkana nĩ na kũrĩa ciraima, ũkaigua nginya nĩ ũretwo ũtukũ. Rĩu ũgakora ndagĩka ya mũico no ũthire gwetha indo icio nginya angĩkorwo nĩ ũtukũ thaa cigana. Aneka maũndũ marĩa ona rĩu onaga ta atarĩ we wekaga, na rĩu akĩona nĩ wega akorwo arĩ ũteithio kũrĩ mũingĩ. Tondũ nĩ ndirikanaga niĩ nĩ ndokĩra nginya thaa 9 cia ũtukũ, ngokĩra kũwalk gũthiĩ Gĩthogoro gwetha indo ici, nĩ tondũ ũrĩa ndĩraigua ta ingĩkua nĩ ũndũ wa gũciaga. Koguo niĩ njohi kana ndawa cia kũrebia harĩ niĩ nĩ nyonaga nĩ ũgwati mũnene mũno, na ndingĩenda gũkuona njoke ũtũũro-inĩ ta ũcio. Ta rĩu ũngĩrora, nĩ ndoraga ngarora nginya andũ arĩa tũkoragwo nao, tondũ thutha ũcio rĩu nĩ ndacoka ndathoma maũndũ mau, nĩ ndeciririe ũhoro wa kwanjĩrĩria kaũndũ kahũthũ ũrĩa tũrĩteithagia niĩ purposely, ũrĩa ndĩteithagia andũ aya na cost nini, tondũ ta rĩu arora rehabilitation nĩ ya kuma 60,000, a 80,000, a 100,000, na ũcio nĩ mweri. Niĩ ngĩũka ngĩciria ũrĩa wa thĩ biũ rĩ, nĩwe ũrathĩnĩka mũno, na nĩo tũrona nginya maragũrũka makanjia kũrogota mahuti barabara-inĩ. Niĩ ingĩka atĩa as an individual? Nĩguo ndecokire ngĩĩta ngĩanjĩrĩria community based organization ĩtagwo Ahadi, Ahadi Treatment and Rehabilitation Center, ngĩmĩregister, ngĩnyitana na arata anini, tũkĩambĩrĩria kũrĩa twakomborete. Ningĩ cost ĩgĩũka igũrũ mũno, nĩguo ndokire rĩu ngĩgwaka mburoti-inĩ yakwa, ngĩmĩruta, ngiuga nĩkuo ngwaka na nĩkuo tũrĩikaraga na andũ aya, kũrĩa tũikaraga nao na njĩra njega. Ta rĩu nĩ nyonaga angĩkorwo nĩ kũruga, ithuĩ tũtiandĩkanaga mawĩra gũkũ, tũrutaga mawĩra ithuĩ enyewe, tondũ tuokire tũkĩnyitana tũgĩtuĩka bamĩrĩ ĩmwe, niĩ ndĩ ta baba wao. Nĩ kũrĩ arĩa marugaga ngima, ũgakora kwĩ arĩa marugaga nyeni, ũgakora kwĩna arĩa marugaga cabaci, ũguo nĩguo twĩkaga. Ona security no arĩa marĩkia, ũkona mũndũ nĩ erutĩra nĩ aiga niĩ nĩ ngũtigwo gũkũ ndorage security. Ũgacoka ũkarora ũkona niĩ no thomithagia, ũkona ũrĩa wona no atuĩke counselor rĩ, ngamũthomithĩria gũkũ, agatuĩka, agacoka agathiĩ kũ graduate rĩu arĩa tũkoragwo tũnyitanĩire nao acio nĩ Kenya Institute of Business and Counseling, na agoka tũkaruta wĩra nake gũkũ. Koguo ithuĩ andũ arĩa othe nĩ mũkona gũkũ othe tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa thĩna ũmwe. Kuma atiga mĩtugo ĩyo, Muciri augĩte mũtũrĩre wake nĩ wagĩrĩte na akona bata mũnene wa gũtiga. Relationship yakwa na family yarĩ njũru mũno, hatirĩ mũndũ wendaga kũnyona, hatirĩ ona ciana cianyonaga ikora tondũ ũrĩa ndebehavaga. Ndarĩ mũndũ very violent. Mami nake agakorwo na thĩna mũingĩ mũno, agakorwo nginya nĩ thakame nĩ ĩrahaica nĩ ũndũ wakwa, nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa ndĩnayo. Sister ciakwa cikarega gũka nginya gũcera mũciĩ, nĩ tondũ no kũmaruma na mbara thaa ciothe. Ũkona rĩu gũtirĩ ona itũra igima andũ manjũragĩra, hatirĩ mũndũ wendaga gwĩtanio naniĩ tondũ wa mĩtugo ĩrĩa ndarĩ nayo. No rĩu kuma nda sober up, relationship yakwa na andũ othe, sister ciakwa, a mami, yokire ĩkĩagĩra, tondũ rĩu maũndũ marĩa maũndũ mangĩ mokire makĩreha automatically, tondũ mokaga as a result yakwa gũkorwo thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia na njohi. No rĩu rĩrĩa ciathirire, maũndũ mangĩ rĩu nĩ mokire makĩehera. Rĩu ngĩkorwo rĩu andũ na nĩ marona mũndũ ũcio nĩ acenjetie health wise, tondũ ndarĩ kamũndũ kahĩnju mũno, ndiarĩaga ngerekereria, nginya gwĩthamba ndiethambaga. No rĩu ngĩanjia gũthera, communication yakwa ĩgĩcenjia, kwaranĩria na andũ, na gĩũka makĩnjĩtĩkĩra ta mwana wao rĩngĩ, mami akĩnjĩtĩkĩra ta mwana wake, na rĩu twĩna gĩkeno, of which nginya thutha ũcio nĩ ndacokire ngĩhikania na ngĩka ũhiki mũnene mũno wa kanitha, na ndĩna mwana wa kahĩĩ rĩu nĩ hĩndĩ ena mĩeri 6, na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ndũmĩrĩri yake nĩ ĩno. Koguo niĩ no njĩre mũndũ wothe ũngĩkorwo ateingĩranĩtie na ndawa cia kũrebia na njohi ndakagerie. Mũndũ wothe wĩingĩrĩte amenye hau arĩ ũmũthĩ tiho agakorwo rũciũ, na tiho agakorwo mwaka ũcio ũngĩ. Agerie mũno atige, tondũ ũteithio wĩkuo na no ateithĩke gũkĩra akinyĩte handũ hangĩ, tondũ results ndagĩka ya mũico nĩ either ũkue kana wĩkore institutions. Gĩikaro gĩa gũthaitĩra andũ arĩa maremereirwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ kĩa Ahadi Treatment Center mwena wa Kĩrigiti, Kiambu, kĩrĩa Muciri ambĩrĩirie, gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ aingĩ arĩa makoretwo makĩgarũra mĩtugo yao mĩũru ĩrĩa makoretwo marĩ nayo hau kabere. Ha marĩtwa njĩtagwo Simon Njũgũna Njonjo, gwitũ nĩ itũra rĩrĩ rĩa Kĩrigiti mwena wa Thathi-inĩ. Niĩ nĩ ndarĩkirie gũtuĩka mũnyui wa bangi kwa ihinda inene, rĩrĩa ndacokire kuona mũtũrĩre wakwa ndũrandwara wega, tondũ nĩ ingĩekorire ndĩna tũmathĩna tũroneka mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩ ndeciririe ngĩona afadhali nyambe ndũgamĩre ũndũ ũmwe. Ngerie kũrũngĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ngĩona nĩ kaba njũke rehabilitation ya Ahadi Treatment Center, kũrĩa ngoretwo ngĩrigitwo kwa mĩeri 3, na thutha wa ũguo nĩ ndĩkĩtie program yakwa na nĩ ndĩrona at least nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũcenjia. Koguo nĩ ingĩenda kuga atĩ mũndũ nĩwe wĩrutagĩra ũndũ-inĩ ũyũ wĩgiĩ ndawa ici cia kũrebia. Ũterutĩire hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩcenjia. Njĩtagwo Isaac Ndung'u Njuguna na ngoragwo ndĩ addiction counselor gũkũ, na ndĩ residential. Nĩ niĩ njikaraga na andũ arĩa marenda gũtiga njohi rĩrĩa moka gũkũ, na no njuge nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũikaranĩtie nao, tondũ ona niĩ ndĩ ũmwe wakoretwo thĩinĩ wa addiction, na thutha wa kũgerera program ĩno ngĩtiga na ngĩcoka mathomo-inĩ na ngĩtuĩka ũmwe wa gũbundithania. Na njuge ũndũ wĩgiĩ gũtiga njohi no na bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia nĩ ũndũ ũhotekekaga mũndũ angĩgererio makinya-inĩ marĩa magĩrĩire. Mbara ya kũnina njohi cia ibango oro ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩ mbara ĩkwenda ũnyitanĩri mũnene. Tũrie thirikari na atongoria aitũ tũnyitanĩre mbara-inĩ ĩno, tondũ tũtangĩnyitanĩra nao hatirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. To ta rĩu warora kũndũ kũingĩ, ona njohi ĩrendio na ndawa ici cia kũrebia ciĩkuo, kũrĩ ona andũ me ground kũu, macibũ na thigari iria ciĩkuo, na nĩ moĩ nĩ acio mareka mĩtugo ĩyo, no he ũrĩa mathiaga makanyitanĩra nĩ ũndũ wa kanyamũ kanini, makarekereria andũ makorwo magĩka atĩ. No thirikari ingĩyohotora na yuge indo icio, na yuge ta rũciũ ndĩkwenda kuona handũ harendio bangi kana njohi, no ĩhote. Koguo no njũrie na gĩtĩo njuge arĩa othe maranyitanĩra na andũ aya nĩ matige. Rekei tũhonokie rũrĩrĩ, rekei tũhonokie andũ aitũ, tondũ nĩ gũthira marathira. Ũnyui wa njohi oro ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩgũmĩra Akenya, kũrĩ arĩa magũmĩirwo mũno makĩria marĩ mbeũ njĩthĩ. Rĩu kĩbarũa nĩ kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩhũrana na arĩa makoretwo makĩruta biacara ĩno, nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yakorwo ĩkĩhuka kaimana. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV ndĩrĩ mwena wa Kĩrigiti, marĩtwa makwa nĩ Mũirũrĩ John Mo. No singongo mogoko njamba ya kangema wende ingerera mbare no ninenyo ize ibangoi na wambĩrĩrie kagĩmo mĩroretie gatanga na warugi na kerũri maiganĩre mbahaca.